Kũringana na andũ arĩa mahiũhire gwĩtĩka mbuni atĩ mũtumia ũcio ũrĩa nĩ nyina wa ciana inya anyitirwo nĩ ruo rwa kũheo mwana kũrĩ mũthenya wa Jumatatũ ũtukũ no akĩaga mũndũ wa kũmũteithĩrĩria kũheo mwana arĩ gwake mũciĩ. Arĩ mũritũ nĩ athiaga kũheo kana ga gatano. Nĩ anyitirwo nĩ ruo kũrĩ ũtukũ. Reke njuge nĩ twetirwo nĩ kana gake karĩa ga first born tondũ aikaraga na ciana ciake. Twetwo rĩrĩa twakinyire na tũtianinire ndagĩka 5 atahetwo mwana. Ndoka rĩ, ngĩkora kweri nĩguo ũrĩa njĩrirwo atĩ ngĩkĩũrĩria gũthiĩ atĩa thaa 5 cia ũtukũ na nĩ gwathio thibitarĩ thaa kĩroko rĩ, ndanyũkire tũgĩtĩke action. Aikari maugĩte ciana ciake nĩcio cietanire na thutha wa andũ arĩa mariganĩtie gwĩkinya makĩmũkora arĩ na ruo rũnene gũkũ akiura thakame na nĩho matabanirie mĩhang'o ya kũmũguthũkia thibitarĩ na nduthi. Twagiĩkire mũno nĩ tũgĩetha ngari tondũ ona nĩ nduthi ĩrĩa yahĩtũkaga nĩyo tuonire nĩgetha tũhote kũmũhanyũkia na hĩndĩ ĩrĩa makinyire harĩa Kabũitũ tondũ tũtingĩagĩthire ithuothe tũkĩmũnengera mũndũ ũmwe marĩ o erĩ. Nduthi ĩgĩthiĩ yathiĩ nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa me bara kũrĩ handũ twakinyire nginya nduthi ĩyo ĩgĩthũka ĩkiuma na nyororo yauma na nyororo nĩndaikarire hau mũno na twarĩ ona mũndũ ũcio wa nduthi ndĩmũnyitĩrĩire tũkĩmũiga thĩ twamũiga thĩ rĩ nĩgetha nduthi ĩgĩthondekwo yathondekwo rĩ reke tuge rĩu hau athiaga atete athũkĩte biũ. Maugĩte wagi wa thibitarĩ hakuhĩ o ũndũ ũmwe na gũthũka gwa barabara kuma Ndaragwa gũthiĩ itũũra-inĩ rĩa Kahũtha D nĩ gwacangĩire mũrwaru ũcio gũtorio. Morĩtie thirikari ya kaũntĩ ya Nyandarua gũthugunda ũrĩa mangĩakĩrwo thibitarĩ hakuhĩ nĩguo makahota kwamũkĩra motungata ma ũrigiti matekũgirĩka. Korwo nĩ tũrĩ na thibitarĩ hakuhĩ ĩrĩ hakuhakuhĩ, mũrwaru ta ũcio ũrarwarĩte ndwari ĩyo nginya agakinyĩrĩrwo nĩ gũkua ndangĩrakuire nĩ tondũ nĩ angĩrateithĩkire nĩ thibitarĩ gũkorwo hakuhĩ. Rĩu ithuĩ tũngĩenda thirikari MCA witũ na MP na ngabana tũthondekerwo barabara ĩno nĩ tondũ rĩu ko nĩ rĩrĩa barabara ĩno ĩrathondeketwo tũtingĩonire thĩna ta ũcio. Itũũra rĩrĩ rĩa Kahũtha hamwe na mangĩ marĩa marĩ mwena wa mũhuro wa Ndaragwa nĩ mamwe ma matũũra marĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu, wagi wa maĩ na motungata mangĩ ma bata, rĩu aikari makĩũria thirikari kũmamũrĩka na gũtabania njĩra cia kũmakũra kuma mathĩna-inĩ macio. Ngiribotera Inooro TV kuma Ndaragwa kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.